Muthingu watigeirwo andu aria matari kindu ati riu we aria matari mbeca nio mahonokaga. Yani we wacoka wagia mbia ugatigana na Ngai na njira iria njega ugeka maundu maria mothe urenda no kagia na andu maragutetera ati tondu wina mbia ugakora ati taru urona mundu uria wakwa murata wakwa wa hoiti mutwe atangatha ati na atumia radio mundu ta kinywa wa iratu agoka mena kinywa wa nguo na kinywa wa makofia na kinywa wa hurubaru na kinywa wa migunda magoka kumutetera makiuga ati one mendaga kuhoerwo ni mendaga kuiguira stupid. Yani urona ati mundu mutumia ati tone agia mbia no ahike kuria arenda akome na mundu uria arenda obo ni mundu uria arenda na thi kanitha agatugirio muno nake mundu rume ati tone agia mbeca ahikie atumia aria othe arenda atige uria wa mbere mathire nake mari na thina nake ahikie ri kana atatu na andu makauga ni thayo na magakena muno ti tondu ena mbeca na agetwo Muthingu na thi kanitha akaheo andu ainithie atongorie ahunjie nonsense. Kaide mwire Ngai ndacenjagia na ati handu haugaga ati uthingu no andu aria matari hinya kana aria matari na mbia tiga igwita andu aria athini ati mahikia atumia ri magetwo maraya kana mutumia muthini ono na mundu rume agetwo maraya no we ati tondu wina mbia wina ngari nene wi cerebu ati wahikia atumia ri we ugetwo Muthingu ati andu retwo maraya. I want to tell you God's standards are not compromised. Yani wihoke kuna ukinyariru wa Ngai ndutukanagio na Ngai ndangĩinainio nĩ mbeca cele nyinyi ti muture mwaganagana nĩ inyuĩ makanitha ati tondu mwina makari wonagwo ma conference ati wewe mutumia no wiki uria urenda na wewe mundurume no hikia andu aria urenda ucoke tutongorie kanitha cele.